David Njeru ni murimi wa kahua itura-ini ria Kabare kaunti-ini ya Kirinyaga. Arahurura kahua karia kahite na gakoma thutha wa kugumirwo ni murimu. Niageretie uria hota kuhura ndawa no indi ndiraruta wira. Nimbulita ndawa serious na ndawa cia goro tondu ndawa ni ciagire goro muno. Towe wika ni murigo munene ugumeire arimi a kahua mwena ucio. Marauga uyu ni undu matari mona no cungiririo na mecirie kumunya kahua kao na kwambiriria urimi ungi. Undu uyu wambiriria kuma mweri wa gatandatu kiambiriria mweri wa gatano kiambiriria rigu thiete wingibite piu kubia Garambiriria kuma ora tikubia ibara kuma gakomero ku mboni na timboni ngoro timboni ati ungi preserve asa nemboni njethe that is no itekirede tureka mathauma kumunya kahua no nguru yothe tukibanda gengi kana tutige tukoro uteka bwa tondu gundu wambiririo ni miwaka boki wa ukona mbeca itioneka mwizo Ithomo nyingi makoretwo magithomithio ciuria makuhurana na murimu uyu makoigano cia gutukania arimi ni amu itire na maciaro oro mothe. Ithomo ici turathi kuthoma ina mathina maingi muno tondu wathi kambuni cia ndawa ni cingibire muno. Uyu arakwirwo arakwira ndawa ira bori CBD nino uyu ngi akwira ndawa ira bori CBD nino rigu na arimi magakinya bandu bagutukanirwa tukanirwo biure. Riu marenda thirikari mateithiririe na kumenya uria mangihurana na murimu uyu niguo riri wa kahua gicigo-ini giki ucokererie. Thirikari ingirire nigetha kungibotekeka matunengere ndawa iria recommended ni thirikari na njira makana ire ngi nigetha ndawa ici ikorwo ni ikubota kubonia kahua nigetha murimi wa kahua abote gwiteithia. Ita ni thukuru guthomithia ita ni development ndipokete kahua ni uti wa mgongo na riu ndukona last ndukona gikara uguo ni ku expect ati mwaka muku ndurona maundu magioka wega. Murimu uyu waga gucaririo kihonia kia na ihenya magetha ma kahua kaunti-ini ya Kirinyaga ni mekunyiha muno ona karia ga kugethwo gakorwo kari ga gikiro gia thi. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.